tugaga oge ni kumathwo mathagwo na nikio tumagaraga tukaumatha muthenya wa umuthi kumagara de Nairobi International Trade Fair neo iwekaine ta ASK show ya Nairobi no ino ndirerwo nene tondu ikoragwo na maundu manene makiria to kuri matu tati ni guthii ikinya riu ringi mbere nie njita mucirie FM Murimi Digital barira yaku ya Kayu Ka Murimi twakwirire guku tugurehera ugi uyu ndigetha ungikauga nduri kingotore ndukana uge ndwerirwo nie muthenya wa umuthi ni ngukwira na ndigukwira ndeika ndina chairman wa guku niwe ugaga guku no ugaga atia augaga tuthome bona chairman Jambo sana. Ngakugeithia? Ndageithika muno. No geithika? Ndageithika. No tukaribisha guku gwaku. Ndamukaribisha. Tabe ukaribishe mwiroreri wa Kameme TV. Mwiroreri Kameme TV ndakugeithia na karibu sana uthikiririe nigetha tuthie twi hamwe na tuiguithanie maundu maria tuguthie namo na mbere muthenya wa umuthi. Ruthiomi rwitu twaragia rwa urimi mukinyaniru na no nyende tukorwo tukimenya hihi inyue mwita Nairobi International Trade Fair mwanjirie ha thabari yanyu na mukinyite ha na nima achievements iriko mugikorwo mugite ni tunajivunia ati ni gukorwo tukinyithitie murimi haha riu twina gukira miaka 100 kuma hindi iria show yambiriirie kuonanio guku Nairobi na hindi yo ria gikiri nene to ria twinayo umuthi na riu hau ni gukira miaka 110 na kindu no muthi mwaka uyu wa 2019 ana ngiri imwe ya ne ngiri na 19 no turathi na mbere na kuonania na o mwaka tuonanagia maundu matiganite makoni urimi kiundu kiria ndakorwo ngiurio ri ni ati iria ingi cietagwo ASK show ino nyenyu mugamita trade fair niki utiganu kana urokira ha ni undu Nairobi International Trade Fair iyitanitie maundu morimi na maundu ma industry ma mithemba mwanya na to Kenya ike ona international mabururi makuma naja bara mokaga gwika kuonania maundu matiganite mega maria marikitie guthondeka urimi wa kwao na riu maundu ma guku gwitu koguo ino ni nene muno gukira icio ingi tukiari uhoro wa urimi wa mabururi ma nanja na tugaga mukuruga ya unyonie uria igayagwo aria membere itu technologically ni makoretwo makiingira bururi-ini tendo twambe twari uhoro wa theme ya mwaka uyu ari innovation and technology ya gukorwo tukigacirithia turamaanisha atia to promote innovation na technology in agriculture and trade ni kuga ithui turenda kuonia murimi maundu maria makoretwo magithie na mbere makwagiria kana gutheremia urimi uria mareka thiini wa technology kana kwagiria ukulima ucio wagagire na hari ma industry tondu na ma industry macio ona mo ni mathiaga na technology yo turagweta na technology yo yumaga guku Kenya kuma Ruraya ma college ma university ni mokaga na maundu mega muno murimi abatie guka kuona na thikiririe nigetha mwisho horo akauma na urimi ukumuteithia both agakiona irio cia kuria mucii na tungi twa kwendia tondu migunda irathie kinyihaga no gutubadi na ithu kuongerera technology inene hindi no twakorwo tugiuka show andu ni makorwo makiuria show tia ciana kana show to mecuha tera murimi muthenya wa umuthi uhoro wa value of ku attend show ta ici exhibitions kana kuria kungi monekaga hindi ni turauga ni kumatha ugi to muthi twina gukira andu 300 kana iganda 300 iria ciukite kuonania maundu mwanya magrigacha na mama industry na dwacio mokaga kuonania nigetha mathomithie murimi munini nigetha rucio agikaga kuhota guthie na mbere na maundu maria areka ona agicoka kwao ni akuona kurima no ngiaga mbeca nyingi ni ukurima irio na technology tondu riu ona twina irio irakurio kuria tukomaga wathie buruburu wathie Kayole wathie naku mboga cia thukuma ni irakurio ni andu na technology yo twinayo na makona gia kuria mataguthie thoko-ini kugura koguo to murimi munini ubatie guka guku kana hi murimi mukuru ni arimi ni andu othe mundu ina nda ya gwikira kanyamu angiria no mwaka uke guku nigetha uthome uhote gwikuria na gwetha kanyamu ngiria utakuria to nacio mbeca ti nyone kiugo raithi
Hindi no turakorwo tugithomithia arimi tumeraga urimi ukorwo wi stages ati kuma o hare mugunda-ini waku ni urabatara ng'ania kinya riria mumera waku ugakorwo ukiuma mugunda na kinya wathi makiria ta mahutirie o hihi kuma haria mbere ni key stakeholders ari kumukorwo na kuma mugunda mimera igikura mbegu-ini ni ya hihi kaingĩ nĩ twendaga mũrĩmi mũno agathikĩrĩria andũ arĩa mekaga maũndũ ma research maũndũ ma research nĩ maheanaga maũndũ macio maingĩ mũno no ngũhutĩrie oro hanini o kuma mbegũ-inĩ gũthiĩ kũhanda kana ona rĩrĩa ũgũthondeka mũgũnda waku ũgathiĩ ũgokĩra rũcinĩ ũgathiĩ gũcimba no mũhaka ũmenye ũgũcimba gũthiĩ na thĩ handũ haigana atĩa nĩ mbegũ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ ũracimbĩra mũgũnda ũcio nĩgetha ndũkae kũmĩkĩra thĩ mũno ĩremwo nĩ kũhethũka na kuma hau ningĩ no mũhaka mũrĩmi arore na njĩra njega nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga irio icio ũkamenya ũrĩa ũgũ-control pests ciaku kũu mũgũnda-inĩ nĩgetha itikarie maũndũ macio ndũngĩmamenya kana nĩ ndawa ĩrĩkũ kũhũthĩra no kũhũthĩra ĩigana atĩa na ũrĩcigetha thutha kahinda kaigana atĩa ũtambĩte gũka gũthoma gũkũ. Inyuĩ nĩ mũkoragwo mũkĩnyitanĩra to Nairobi Nyĩrĩ kũrĩa kũngĩ hihi no ũtũhutĩrie nĩ kũngĩ inyuĩ mũkoragwo mũkĩharĩrĩria monanio ta maya na rĩtana rĩaku kũrĩ andũ nĩ matũũra marĩa nĩ atĩa? ASK kana Agricultural Society of Kenya branch 17 Nairobi no ĩmwe yacio twĩna Meru twĩna Embu twĩna Naikuru twĩna Mombasa twĩna Kitale twĩna Githii na ingĩ nyingĩ icio ciothe kaingĩ cionanagia maũndũ ma ũrĩmi na ma industry ũrĩa marathiĩ na mbere nĩgetha andũ arĩa maroka mũndũ akauma ona ũndũ wa mũthemba mũna noguo nĩguo tũthiaga na mbere naguo. Kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri kana nĩ akoretwo akĩhanda itugĩ inya big four agenda cia gũkorwo tũkĩrehe bũrũri witũ tukanyitithania andũ na tugakũra hamwe kĩoneki kĩmwe kĩnene nĩ gũkorwo tũkĩhũnia tũgathiĩ manufacturing tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ inyuĩ ta mwĩta ASK mwĩkaga atĩa nĩ gũkorwo twĩ inline na agenda ta ici? Ithuĩ tũrĩ andũ amwe manyitĩte mbaru mũno ũhoro wa the four big agenda agriculture kana ũrĩmi nĩ ũmwe wayo nĩ ũndũ tugaga nĩ food security na gĩthũngũ. Food security gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna food security ĩgũkũigana angĩkorwo ndũramenya ũrĩa ũkũrĩma na nĩ cigana ũkũrĩa na nĩ cigana ũgũstore maũndũ macio mothe na arĩmi tũmeraga moke nĩgetha tũmathomithie ũrĩa makuka kũrĩma irio njega ikũhota kũmateithĩrĩria hau gũthiĩ hau na hau kabere. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ manyũmba gwaka gũkũ nĩ tuonanagia ũrĩa ũgwaka nyũmba ĩtarĩ na goro na tũbeca tũnini ukahũthĩra material nini na nyũmba ĩyo ĩna bedroom ĩna kitchen gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ nĩ nyũmba njega na rĩngĩ ũkũrĩha ciringi 200 ka 300. Tukirora bũrũri wa Kenya na to Kenya nĩ thĩ yothe rĩera rĩkoretwo rĩgĩcenjia mbura ĩkagarũrĩra maĩ makaga arĩmi makauga no gũkaya marakaya no we ũranjĩra atĩ kwĩna njĩra njerũ cia gũkorwo tũkĩgethera maĩ na kũmahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire maũndũ marĩa monanagio gũkũ ta mahutĩrie? Twĩna maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩa ũngĩhota gũ-control ũrĩa kana nĩ maĩ kiasi kĩigana atĩa ũkũhe mĩmera yaku. Twĩna ũrĩa ũkũhota gwĩka water harvesting kana gũtega maĩ marĩa maroka na mbura ũkahota kũmekĩra handũ na ũkambĩrĩria kũhũthĩra maĩ macio na njĩra ya gũ-control nĩgetha ndũkahũthĩre maĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa mũmera ũkũrĩa na ũrĩa gũ-preserve maĩ macio thĩinĩ wa itangi na ũrĩa ũgwaka itangi rĩu nĩgetha kwĩrĩ andũ makaga itangi magacoka makarĩkunĩka rĩothe itangi rĩu rĩkoragwo na maĩ dead kana makuũ gũtarĩ ũndũ mangĩteithia tondũ nĩ maikarĩte mũno matirahuhia na maĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhuhia tondũ maĩ nĩ makoragwo na rĩera. Ũguo maũndũ macio mothe tuonanagia gũkũ showground. Bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ ngugo tondũ na nĩ ngoretwo andũ mona atĩ gũthiĩ na mbere nĩ gũthiĩ kũrĩa mũgate ũrĩa wa white nĩ kweherera indo iria cia kĩmerera nĩ gũthiĩ indo ici tugaga refined kana processed. No we ũranjĩra maya ti maũndũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩhĩmbĩria twagĩrĩire nĩ kũhĩmbĩria indo iria ta matarĩrie o hanini hihi? Mũrĩre wa ũrĩa mũndũ arĩaga nĩ ũcontributaga kana nĩ wonanagia handũ hanene mũno ũrĩa mũtũrĩre waku ũgũkorwo kũringana na ũrĩa ũkũherera mĩrimũ mĩingĩ na kwoguo o ũrĩa ũra-control kana ũramenyerera irio iria ũrarĩa noguo mũndũ athiaga na mbere gũthondeka mwĩrĩ wake.
irio cia kimerera iria twariaga tene ta mianga na ngwaci na nduma, icio ni irio njega muno riria andu mararia. Tutigane na indo ta migate, migate nditeithagiriria. Wathie mugunda, handa nduma ciaku, handa tumianga twaku, handa ngwaci ciaku cia Gikuyu, ukariaga tondu icio nicio igathondeka mwiri waku. Ni ndiguka monanio ma urimi hingo ciothe ni nyendaga kuona ng'ombe igitembea igathie catwalk. Ng'ombe bata kana hihi bata wa gukorwo tukirehe arimi ta aria marehe na magucagiriria te nigetha marehe ng'ombe ciao icindane? Kaingĩ na kaingĩ arimi ni marehaga ng'ombe ciao guku, na migunda ya thirikari ya agriculture ya urimi ta Agricultural Development Corporation kana Kenya Seed na icio ni cia Kitale ni marehaga ng'ombe ciao guku. No ti ng'ombe cia kuokoro uguo, ni ng'ombe cia iria na ng'ombe cia nyama, nigetha andu makahota guthomithio uria mukurima ucio kana uria ng'ombe icio iheagwo irio, nigetha ukahe ng'ombe ciaku irio to getha ikuhe iria, no nigetha ikuhe iria na cikare ciina mwiri mwega na ikohote guikara kahinda karaihu haraihu ugiciikamaga itari na stress ya mirimu na maundu mangĩ ta macio. No kaingĩ ciũkaga tugeka auction, tukenderia murimi muno hindi ya official opening, riria His Excellency mutongoria witu wa bururi Mugathe Uhuru Muigai Kenyatta oka ni aguraga ng'ombe, akagura ng'ombe nyingĩ na andu makaheo ringi mathie makarie ng'ombe yo arata, na ucio ni uteithagiriria murimi tondu ng'ombe yo guku yumaga mbeca nyingi. Aria marehe ni maguragirwo na mbeca nyingi na mundu agakiinukia kondu gake ka mbeca gekaritaritu. No muno ni guka guthomithia arimi aria mokaga guku makona uria ng'ombe ireretwo na njira njega na ikaneneha, ikagiona kilo ta 1,000, 800, 900 ng'ombe ta icio. Tukirora urimi-ini witu mbeu njethi ndikoretwo itikirite kwamukira urimi, ritana riaku ringikoo ririkuku tondu tariu na tukimera moke show muga show ni cia ciana na athuri aria akorwo magoka guku, mbeu njethi iku? Mbeu njethi koro to mothe angikorwo ni uthiurukire show ground, andu aria mauma ingi muno ni ciana nini cia kuma thukuru, na kaingi mwana atonya thukuru akoragwo agitegereria kahinda karia gakinya oke athome. Ni mokaga magathomithio guku na maundu maria mathomaga guku na macokaga magathie mageko igeranio namo monukaga ni mathomire. Nie no njurie andu anini matige gweterera kwandikwo kuria mundu one tubeca, tondu na kwandikwo kuu ni kuranyiha, ugatwiria handu kurima. Na ni anake aingi muno nyonaga na television-ini teno yanyu mathiete makambiriria urimi na magateithika na njira nene muno. Koguo tutikae gutigithania urimi kueherera tondu ni uteithagiriria ithue andu aria marakura. Kaingi ni turiremwo ni kurima, no ciana citu ni cio migunda yo mambiririe kurima tugitiri bona chairman. Hihi mukirora kioneki kianyu ni gukorwo mugika ate? Hihi ni mukoretwo mugicenjia miturire na mungienda gukinyia Kenya hahe mbeu njethi acio akuru aria tene othe tumahimbirie othe, kioneki kianyu ni kiriku? Kioneki gitu ni ati ithue ni tuguthie na mbere kuonania maundu matiganu ma urimi, ma industry, ma technology iria ciothe irathondekwo. Tariu umuthi ungithie Jomo Kenyatta Institute of Agriculture and Technology, mena technology njega muno marathie na mbere nacio kuu. Muthie mundu agathie agathoma ukona ni ukunithi kurima na njira iria yagiriire na githomo kiria kiagiriire. Maundu macio gutirinde tugatigana namo, although turikaga agriculture na tugeka industries, to maundu macio mathiaga hamwe matitiganaga. Tondu na warima wheat no mwakere tonya industry ithondeke mugate ucio uthio ukendia, githe tiguo? Riu andu mathiaga matiganite wokari ukarima mbegu na ni ngathondeka industry ya guthondeka mbegu icio ikoma irio cia muthemba na mithemba. Ona muchere urona guo umaga kuria wauma ugachoka ugathi factory ugako packaging. Packaging is an industry by itself. Asante. Shukran sana. Thank you muno. Na thank you muno mwiroreri wa Kameme TV. Nĩ ũrakiona maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere na kwĩrwo gũkũ atĩ ũgĩ ũyũ no mũhaka tũũmathe na tũtiganĩre. Ũkoya mwaro ũgatigĩra ũcio ũngĩ. Niĩ nani ngomba kũhuhia o hanini ndĩ gũkũ show ngĩthoma ngũthomirie. Ndũgathiĩ haraya. Ũkũ nĩ gwa Kayu Ka Murimi.